Mwena wa Ithanga Gatanga ya Kĩanda nĩ kũmwe thĩna wa ng'aragu ũhuhaga mĩrũri kumana na riũa inene na wagi wa mbura ya kũigana. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ikundi itarĩ cia gĩthirikari kwambĩrĩria tabarĩra ya ũrĩmi wa kĩmerera matũũra-inĩ ngũrani mwena ũyũ. Organic farming nĩ ũrĩmi ũrĩa thaa ici tũrageria gũ-promote tondũ nĩ ũrĩmi mwega, nĩ ũrĩmi friendly kũrĩ environment, na nĩ ũrĩmi ũrahota kũhũrana na climate change, maũndũ marĩa maroka ma rĩera marĩa maratũma gũkorwo rĩngĩ maũndũ me maritũ mũno. Tuthiĩte kĩndũ gĩtagwo seed slavery na nĩyo tũreherera. Andũ matige gũtuĩka ngombo ya nduka atĩ ũkĩmera ũkĩhanda no kinya ũthiĩ nduka. Kũrĩ mbegũ tũngĩhota kwĩigĩra iria cia ũndũire. Peter Ndung'u na Teresia Kimani nĩ amwe ya arĩmi arĩa mekĩrĩire makĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ ũtarĩ wa kũhũthĩra ndawa. Na nĩ nyonete umithio tondũ mbere-inĩ wengi ona ndiarĩmaga tondũ ndiakĩonaga hena bata wa kũrĩma nĩ ũndũ wa ngarama ũrĩa yarĩ igũrũ. No kuma ndabundithio gĩthomo nĩ shirika ĩretwo Yandi, nĩ ngoretwo ngĩthoma ũhoro wa gwĩthondekera indo cia kũrĩma nacio arĩ ta compost na ngĩthondekera ndawa nginya cia kũhuhĩra. Marauga kuma mambĩrĩrie matingĩrira kuona to baita tu monaga, ĩndĩ nĩ moranirwo na mĩrimũ ĩrĩa yamanyitaga kaingĩ. No kũrĩa gũkoretwo tũkĩhũthĩra thumu na tukahũthĩra ũrĩmi ũcio wa organic na njĩra njega, ona mbura ĩngĩnyiha irio icio tuonaga cirĩ o ngirini na nĩ cietereire gũthianga haraihu. Ũndũ ũngĩ warĩma na njĩra ĩno ya organic no njega tondũ ona ũngĩrora gathura gakwa nĩ kega, ingĩkwĩra mĩaka yakwa ndũngĩtĩkia nĩ ũndũ wa gũkorwo ndirarĩa indo ciĩna ndawa, na nginya ngĩendia nĩ ndĩramenya ndirenderia andũ thumu, tondũ ũngĩrora rĩu thaa ici mĩrimũ ĩyo yothe ingĩhĩte rĩ, ũngĩrora nĩ ũndũ wa andũ kũrĩa indo iria citagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio hĩmbĩrio ũrĩmi ũyũ, gũkũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩũrio kũnyitĩrĩra arĩmi aya na njĩra nene. Hatujaona programs ambazo zina support mambo ya organic, na tunahimiza serikali inapokuja na hii miradi izingatie ya kwamba kuona ya kwamba wakulima wote ambao wanalima kwa organic na pia conventional wameweza kushughulikiwa juu serikali ni ya kila mtu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.